Mihango ya turagita ndaraca-ini ya Guama nĩ kĩonereria atĩ kwa ihinda rĩa mĩeri ĩrĩ yũkĩte ũthii na ũkui nĩ ũgũkorwo ũhũthĩte na gĩkĩro kĩnene kuona atĩ waki wa ndaraca ĩno ya Guama nĩ ũgũkorwo ũrĩkĩte. Ndaraca ĩno kũringana na ratiba ĩrĩa tũrehetwo yagĩrĩirwo nĩ gwakwa gũtena mbura, nĩ gwakwa ihinda rĩa mĩeri 2.5. Koguo tũkĩrĩkia gũkinya harĩa December-inĩ ndaraca ĩno yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩkĩte atĩa ĩthiru. Kũringana na ikari, mitangĩko ĩrĩa makoretwo makĩgerera rĩu ĩrorete kũhũmũkwo, kuona atĩ nĩ matũrĩte magirĩkĩte kwa ihinda inene makĩria magĩtwara magetha mao thoko. Andũ ani marathiũrũrũka kũndũ kũnene mũno tondũ ngĩtara tarĩu kuma barĩa Karani kĩganda kĩrĩ nĩgetha ũthiũrũrũke ũthiĩ barĩa factory ya Kagumo ĩrĩ nĩ ũkũthiĩ bakuhĩ kilomita 2-3. No rĩu abagũtuĩkania ona teba kinyu kilomita 1. Koguo nĩ bekũbũthĩria andũ mũtũrĩre na njĩra nene mũno na tena rĩu ũmenye marathiũrũrũkaga makuĩte. Maugĩte atĩ wendia wa kahũa nĩ ũrarituhĩte ũndũ ũrĩa ũracũngĩrĩirie arĩmi a kwanjia gũteanĩria, kuona atĩ ũrarĩ mũrigo mũnene makĩria gũgatwara thoko, gũkũ makĩranĩra gũcokereria ũrĩmi-inĩ ũyũ na njĩra nene wona ndaraca ĩno yarĩka. Kahũa nako mũngĩrũthia tũrarĩ twambĩrĩria gũgata no manda mwitũ rĩrĩa araingĩrire na aratũbere binya twambĩrĩria kuona tũgũthondeka kahũa, na rĩu nĩ ndĩrona mwaka ũyũ kahũa tũtigũcoka kũrĩbagua mbeca iria tũrarĩbagua nyingĩ. Rĩngĩ mũndũ akaenda kũrega gũtirika, mũndũ rĩngĩ akaenda kũrega gũtua kahũa kaingĩ agatua kanini karĩa angĩkinyia thoko, no rĩu tũgũcoka gũtua kahũa na makonia tũgĩtwaraga. MCA wa wodi ĩno ya Karumande Caroline Mũrĩithi akiuga atĩ waki wa ndaraca ĩno nĩ ũkũhingũra matũũra maya na njĩra nene, kuona atĩ arĩmi mwena ũyũ makoretwo magĩtangĩka na njĩra nene makĩria rĩrĩa makuumĩria magetha mao ta kahũa na majani. Activity iria thiaga na mbere area ĩno nĩ cia cai na kahũa, endia cai arĩa mathiaga Karani nĩ makwĩbĩrua njĩra, arĩa mathiaga Guama Kagumo Society na marĩa makwĩbĩrua njĩra matikathirũka njĩra ndasa. Ina matũragĩragĩra thĩinĩ wa barabara ĩno nĩ gũkorwo atĩ mũndũ arampatagia mũrigo ũkagwa ũguo ũtarĩ ũrarĩkia mũrigo kwambatia mũrigo. Thĩinĩ wa barabara ĩno nĩ barabara nĩ tũbũthĩkaga mũno tondũ nĩ tũtwaraga wana ũguo factory tũkambatia nginya kũrĩa Kagumo tũkathi tũkĩgwa na gũkũ na madam nĩ tũrakĩra nĩ tondũ nĩ arutĩrĩte gũtũthondekera barabara ĩno atena guoya. Mũrĩithi augĩte atĩ kuona atĩ itũra rĩrĩ nĩ rĩkoragwo na barabara nyingĩ itangĩgereka, waki ũyũ nĩ ũgũkorwo ũrĩ wa umithio mũnene. Ndekũbĩtũka igĩtũrĩkaga nga barabara nĩ njĩĩ mũno, ndekũbĩtũka kĩgwaga kuĩte gĩkambo gĩake kĩa majani, atumia atara megũkua ikambo mate gũkua nĩ bikibiki atĩ akathia kĩgwaga nĩ ũra barabara ĩ njũru, no ũcio nĩguo ũkoretwo ũthĩna ũrĩa mũnene mũno thĩinĩ wa wondi itũ ya Karumande. Koguo ĩno ndaraca nĩ gũkorwo ĩ milestone nene mũno kwĩ ekari ma Guama na ekari ma mũrĩmo ũyũ ũngĩ wa Kagumo factory. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Guama gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gĩcũgũ kaũntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku.